Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Werũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Oljororok nĩkuo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nyandarua maragomanĩte kũmũrĩka ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC o hamwe na kwarĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa thukuru ũcio. CBC nĩ njega mũno no ĩna challenges ciayo, na ĩmwe yacio nĩ resources, teachers, ona tukona kinyagia system yo nyene ndĩrĩ facilitated wega. Koguo ngona harĩ bata wa tukorwo na public private partnerships ona ithuĩ tũteithĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩre nĩ tondũ nĩ ciana citũ icoka kũgunĩka nĩkĩo. Nĩ tũkoretwo na ciana nyingĩ mũno cukuru ĩno, ũguo nĩ twĩkoragĩrĩra rĩmwe facilities iria tũrahũthĩra rĩmwe nĩ nini mũno. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio arutani na aciari nĩ marakinyĩrĩirie bata wa thirikari o hamwe na ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari kũnyitanĩra nĩguo kũmũrĩka mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC. CBC is a very good curriculum that involves parents, learners and even the teachers, and everything is hands-on. Cukuru ĩno itũ tũtirĩ kĩndũ ta internet, no tũrie andũ a endi mwega thirikari matũteithĩrĩrie nĩgetha akorwo mũciari nĩ etio kĩndũ athia kagugu ukora mũciari ũmwe ndarĩ na no ũhoti ũcio. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũcio, mwako mwerũ wa laboratory ya kũhũthĩka nĩ arutwo a junior secondary nĩ wanjĩrĩirie na kũgwetwo gũkorwo arĩ ikinya inene harĩ kũhũra njeki gĩthomo thukuru-inĩ ũcio. Nĩ tũgũkĩte nĩ tondũ aciari mena project ya gwaka laboratory, na maũndũ maya mothe marekwo nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria the new system ya CBC. No tũrie andũ angĩ a wendi mwega majoini meke to wa mũyũkĩa meka mũthenya wa ũmũthĩ gũteithĩrĩria aciari kũmateithĩrĩria gũteithĩrĩria ciana ona gũka kũmamotivate. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.